Waki wa mabarabara nĩ imwe ya tabarĩra nene iria ihakaga bũrũri o wothe maguta na kũhe ũthiũ wa kwendeka, na nĩ gĩbarũa kĩnene kĩrĩa gĩkoretwo gĩkinyanĩrio nĩ thirikari ya Kenya ũturi-inĩ wa barabara nene na nini itanyi rĩa kũhingũra matũũra. Muthenya wa kana kiumia gĩthiru, ministry ya kĩgĩna ĩgĩthoma budget ya bũrũri nĩ yaigire ũtheri-inĩ mũbango wa kwanjĩrĩria marĩhi ma ũtheri wa barabara imwe nene, mũbango ũrĩa ũtanyĩte kũngania makĩria ma birioni 200 mwaka wa 2020-2021 ũnyitanĩri-inĩ na honge cia andũ kĩũmbe iria ikũheo kandarathi ya waki wa barabara imwe kũhũthĩra kĩgĩna gĩacio kĩrĩa gĩcokaga gũcokio kũgerera marĩhi ma ũhũthĩri wa bara ici. Marĩhi maya marĩa moĩkaine ta toll marĩhũthĩkaga kũrĩha honge ici iria imenyagĩrĩra na gũtereba barabara ici kwa ihinda rĩa gatagatĩ ka mĩaka 15 nginyagia 20 wamũira manenete tabarĩra ici kũrĩ thirikari nene wona kandarathi yao yarĩka. Minister wa ũkui James Macharia augĩte nĩ mũbango mwega ũrotanyĩte kũhatũra bũrũri kuma ngombo-inĩ na ũrĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ wa kwĩyendera, na makĩria arĩa maigua mahatĩrĩirio hanene nĩ mũhatĩkano ũrĩa wĩyumĩragia barabara-inĩ nene. Kĩa bata mũno nĩ atĩ waka bara ĩyo ya tolling no maka ũhe andũ njĩra ĩngĩ ya kũhũthĩra. Rĩu teno ya kuma Jomo Kenyatta arĩa matekwenda gũthiĩ gũkũ igũrũ mahũthĩre ndagĩka 10 methia gũkũ rungu. Macharia arĩtie hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra cia waki wa barabara kaunti-inĩ ya Kajiado, ũrĩa augĩte bũrũri no woe ihinda gũkinyanĩria tabarĩra imwe ta ici cia waki wa barabara, na handũ ha gweterera ihinda rĩrĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũtũma bũrũri ũkũre mbere ya mahinda. Garama ya gwaka bara ici nĩ nene mũno, na koguo tũngĩgeterera atĩ twake bara ici na mbia cia gũkombwo kana mbia cia GOK cia thirikari tũgũtũra mĩaka mĩingĩ mũno, na nĩkĩo twagwire to introduce program ĩrĩa tũngĩhota kũrĩhia arĩa mangĩhota kũrĩha. Thirikari nĩ ĩrekereirie ciringi birioni 60 kũrĩ ene kandarathi ya waki wa mabarabara gũkũ bũrũri-inĩ kũrina ciĩgwatio ciĩgiĩ kũinĩkĩrĩria tabarĩra iria irũgamĩte matũũra-inĩ. Bara ici mũngĩeterera twake na mbia cia thirikari itigakwo, no kwĩna andũ a private sector mena mbeca icio mangĩhota gwaka macoke marĩhie kanyamũ kanini tu macokerie investment ciao. Tarĩu bara ĩno ya kuma Jomo Kenyatta Airport gũthiĩ Westlands mũrĩhagia kĩndũ 200 tu kana 300. Barabara iria irikanĩte kũgererio mũbango-inĩ ũyũ irikanĩte gũkorwo irĩ 5 ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru nginyagia Mau Summit, ya kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege JKIA nginyagia Rironi, ĩrĩa yendekithĩtio ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nairobi gũthiĩ Mombasa, Southern Bypass, barabara nene ya Thika gũthiĩ Nairobi hamwe na ya Nyali Bridge gũingĩra Mombasa. Mũbango ũyũ ũrĩ na itanya rĩa kũriũkia ceceni 15 cia toll iria ciahũthĩkaga na nĩ warĩirwo gũcirĩrwo mbunge-inĩ ya bũrũri. Nĩ mũbango ũtanyĩte kwarahũra mĩhang'o ya ũkui gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ĩkiuga muoroto mũnene waguo nĩ gũtigĩrĩra bũrũri ndũnatigwo na mathirĩ marĩa ĩtũngagwo nĩmo rĩrĩa ĩtanyĩte gwaka mabarabara gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.